nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Ũcio kauga hi Njenga Nderito, say hi to mom. We used to call her Wasaimo from Naivasha market. She is very hardworking. She worked with my mother at the market. Eretwo Joki wa mama Shiro wa prison. Yeah. Farmers need supporters for logistics and farmers markets in counties to protect them from brokers. Akauga broker na makatel aria matarekaga andu maingire thiini wa thoko thiini wa mataoni maria manene ni nyingi jamba ya wira ni nyingi tatareke toke riu ugo turakiuga ati mundu akwambiria ko tondu no igua ngiaria na mamu haha na ndaigua ta ngucokerera mboga tucindane riu mundu egukiruta ko agura gwo horo igi capital we no kono asevete tubeca tondu wari wira-ini no igua ndrendo nduthi ndrendo handu kamugunda mundu munini be we no njithi ino ererwo ati billionaires aria meguka mekuma kuri urimi megurutia ko karo kaundu kaure kaigua gikanaga gicama wega muno kemurio muno. But let's be realistic. I'm such a real person. I'm black and white. Ndio ta kuhithira no akiuga twathite Rwanda na kuria kungi kuno chama kina I've traveled but uchewerete mabũrũri maigana in Africa. It will be about 9 ni thiruka gitana ni Rwanda, Cameroon, Angola ni kuingi tutiena ku ndumwe uhoro wa capital na ni gwenda jaririo Kenya kira tukorwo na kimuno capital ni ndu tukorwo na ubinafsi muingi muno ni ndirenda gukorwo ni nie ndiramberia mugunda ucio ni nie ngugura mugunda ucio ni nie ngorema ni nie nguka kira I myself and I na hu niho turahetiria judi atiriri wikorwo Njenga ni neighbor yakwa ni mbeu njithi nyetigirwo mugunda ni ithe ikaigiri ithatu no ndari na cash no ni ndina tubece ndirathiite tuthungura kana ki uguo ndathambitie ngari kaoshe ndona 500,000 tungiaga kunyitanĩte na Njenga tugure mukebe umwe wa mbegu cia kabici kana cia managu uma 300 tuhure mugunda-ini wake ena mai na turime tuthi twethe thoko tunyite mbeu njithire tu waihura tumwetire we wina contact we nduri na mbeca nduri na mugunda no Facebook yako hiire arato. Now that's what we call social capital. Social capital. Jiruga ati ndani gia gori momo no Facebook rimwe. I'm not that, but I sell. Bado matumia godi thoko nyingi dia managu na nguku. Andu acio mane Facebook ri nite uramera o muthenya. Andu ngirigiri 3 5 10 magikurumira Facebook ri iyo ni thoko igwetereire. Ni ndunyu iyo. So tunginyitana ukarehe to the table warehe thoko ya andu akwa Facebook. Unake arehe mugunda wake na ni andu twakwa ngirigiri thatu ni twambie ndiakagota wa kini ni twambie na haria tukuhota kana ni kanuthu kaika kamwe tukure kuria kunene no kuingira bengi uthio saini ati noya roni rwa 300 uige greenhouse ya mita inyanya ngamba mita 4 ohande nyanya na hoho ni nyuothe arimi nikio kimurahanda nyanya na hoho thoko-ini ri ni mwame flood mwatiga managu na terereku. Let's be realistic. Nitutige ko hype urimi ati urimi no nginya urimi na greenhouse. Ni nginya muthio 10 years later dire greenhouse. Managu makwa mahandu hare ugo magokorega na thimendie. So live within your budget. Technology iratonyera kukuri mbeu njithi. No gutumanira tu Njenga ati guku ni kuturanyo guku ni kutureka. Technology thimu ino mekumihũthĩra ate. Ni thimu ino na yakwa ri ko tuna time no ingia kuonia mugunda wakwa live thaici. Njikirite kamera. We ndirahota kumenya kana nguku cihingũrĩirwo thaa cigana live ona ndi Rwanda ndoraga nguku ciakwa na kamera. No it has taken me 10 years nĩgetha nginya haha nginyĩte no anyita tumite kindu kimwe he makinya maria nginyĩte oria nake nguku ile ciakwa ciukinyĩte makinya ndukite father wa guthika nguku ndukite father rĩu nginya nĩ njũi ihoya rĩrĩa ugaga the Lord giveth nguku ingĩkua nĩ ũthikaga no nginya ũrĩ gĩthika tondũ nginya harĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthikwo nguku koguo nĩ cikuĩte nyingĩ nĩ njiĩtwo nĩ andũ a wĩra macio nĩmo maũndũ tũtaragia mũndũ akinya harĩa nĩgetha tũke haha TV-inĩ rĩ tũtiũkĩrie tũkĩambia nguku icio rĩu ta tũngĩũka twĩna Njenga nawe nĩ ciũĩka rũga igikara thĩ hena gĩtĩ hena kabica ngani ngũgũtũmĩra igikara thĩ hena kagũkũ kamwe roka gaikara haha hingo ciothe
goka gaikara hakuhe na ndo ni cinjoe ndo ndindaga kugugu no tucoke hare ha capital mbeu njithi nguga atiriri nugakinya haria aria ngi makinyite no amba wiganire na witikire haria kwambiriria kana nige makinya 10/10 ukuhanda tumanagu twaku ambiriria hau tiga gutengena ati guthi kuheo capital ni bengi ikuhe loan na nduri na nginya uhoti wa kuriha loan ro tiga guthi mobile money haria gwika ati gukomba mbeca na ndumenyete thoko yaku anake amoka ha TV ne mari horo wa makuno na half of it to your view na niguthikagiriria my former journalist so I was picking a few things so give us a story 70% ile makuga tunaomba serikali dikani muthikire story yo 70% ya story yo ri ni marauga no twende gutethiririo turaga hada gamu 5 turenda waga ki 70% of the story which tells me that's a business mabide biashara yo matarorete horo wa challenges first na nibega ni mabiririe ni congratulate niega ukira ndore mari kana yaito niega no ingihoya ri na wakore marora kibindi gikire mathi kuri mundu arema mushrooms mathome wega how is this person cutting his cost of production na thoko akuruta ku probably it's easier mahade terere kindu kirario o muthenya gukira makuno maya urathi gwetha thoko ya nanja ni uhunitie thoko ya wangigi makuno mbere ya uthite gwetha export market and this is the danger andu aingi marenda kuga itago name dropping ni exporter indo cia kwa Congo exporter anga Britain anga ku I'm an exporter ni itago name dropping tukinywa kahawa tukinywa kama mushufa hari ogwo ri gwira ni jagani makuno makwa the export Germany bethe temu thite ku export ri na kugwa uria utoraga ma supermarket ni ri mama mboga uria wi hakuhi nawe ni njikaraga gikambura hau thogoto ungithiurie karoga ni manjui tondoraga managu nyora mahonia o enye tio makuno didetio thamaki ya catfish na we na thamaki na dina thamaki no thamaki ni yakwa ya kuria kwa muci so I have understood my market na ngeetikira ati ni haria nginyite ri ne behonie thoko eno ni gakinya export market understand your market very well reke okore ogwo ni kiuru after how ngurite ri ndirathie malindi riu ndenda gwetha ika 20 riu hande indo tari ndahande ta mananathi hande watermelon hande filifili no mbere ya handite mbegu ndacoka kirathi ringi next week mundu ari mafirifiri jikare thi ni thomithagia ndoni no jikare nditwe kirimo thomithio firifiri handa wo yendaga wo ndi mwarimu no ni nguthie thomithio twari kihanda thi guthoma horo wa mburi horo wa mburi ciiria ciaukama gwikara thi thomithio kwa jojo kono nginya mundu etikire guthomithio tondu you don't know everything Google no guthio Google story ya jengari magangorwe but hena kaundu gatari story ineo experience you can never Google someone's experience na no nginya wikare na mundu witikire agutare mataro no nginya utaro na witikire gutaro it's a must tukirikia ndero wind up kuri atumia makwirorera na ni maigua ati ndugitete mugurio na wagia mbeca ngumomereria ate na kuri iritu anini aria maroiga ati ndwara ciao hena ndwara marekero thiku ici ni ndwara iria ira ati ndwara ici ciao batikwenda gucihanda ona cia kwikire njega muno na cia kwikire njega muno ati una ina ndwara no urare mana ugathondeka mbeca ungimera ati mukimomereria tugitiriha na hihi kuria mangikuona mino nyenda kwira kwanza mbeũ njithi no njoke hanini uria wauga undu wao wa kwiyambiriria ndukarore muciari ni ndia urutire kindu kumuciari we mwenyewe tondu ona no uthi kibarua undu wa mbere wandikwo magana macio matatu wandikwo mweri mugima okinuka koma mwanyu kuria mbeca icio sefu wega cire compact mbeca icio njugaga ni no nyambie na nguku imwe ndimikomererie matumbi 20 ni turaga kuma hau thie na mbere kuma nguku-ini iyo na mundu ni kurendeka mundu serious uhoro wa madoido maya meragwo madoido manage magutinda we ndungituika ni na ni ndingituika we koguo fata ni wega muno guthii kuri andu acio moi maundu macio uria mekagwo cera umagarathi umenye maundu tuika we na ndugatinde ukifuata ati mundu ucio ungi tondu no guko gicenjio meciria uguo raigwa ati ndirari magakwiru ndama kwiru ndathie mbembe ndathie ndu tuika we personal umenye niki ndoka gwikanie ni mwenyewe ni ati ndirenda undu uria we urenda atumia na ndimerago
angĩkorwo nĩ akĩna ngobuna na kũndũ kũrĩa guothe kwĩna thĩna mũnene mũno mũtumia ũcio nĩ okĩre rũcinĩ amenye ũmũthĩ ngũcimba harĩa niĩ ingĩhota na hinya wakwa na cimba tondũ makĩrĩ na mĩgũnda ngũitaga karati kanini gacaceti karati ndĩrĩ goro irebe rĩmwe rĩa karati thaa ici nĩ ngiri no ikiro mwe thaa ici gũtirĩ karati Kenya Kenya ĩrauma ciringi 70 karati pa kiro thaa ici ndagĩka ĩno gĩa na karati ciaku nini o mũthenya ũkauga atĩrĩrĩ ndeka atĩa o mũthenya ikinya ndarĩma ibuti rĩa 10 by 10 nĩyo ndĩrahota rũciũ nĩ ngarĩhanda oke nĩ ngahanda waru ngũnia yuma ciringi 2,000 ngũnia that means ũngĩ make sure atĩ no rĩhandaga o portion o mũthenya na ndũkanage ndĩrauga wĩra ũyũ nĩ kilimo biashara na ndũgathondeke wĩra atĩ wakuga atĩrĩrĩ ndahanda mbembe January ngeterera nginya tũkagetha December rĩu niĩ nĩ ndathiĩ aca we ndũrĩ na maica na nũkuona thĩna ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũmenye wĩra wakwa nĩ wa o mũthenya nĩ kũrĩma na kũhanda ngaitaga karati kau karĩa ndĩrendetie ndige kũrĩa mbegũ ciothe ũgathiĩ na mbere na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mũndũ andũ megũkũruta kũmama tũkĩrĩkia niĩ ũngĩnyenda ngoragwo na Naivasha ũngĩũka Society Store ũkũkora nduka yakwa hau opposite nĩ honde no ũke Moida Bida Fifi nĩkuo nĩ magira na kũu mũgũnda woka tena ndirarĩhagia rĩu ndarĩha ciringi 200 nginya niĩ tarĩu mweri 14 mweri 14 he andũ akĩnũngi magoka gũthoma ũhoro wa gĩtũngũrũ na ũrĩa kĩhandagwo na ũrĩa na production yakĩo ũrĩa yũkanga marĩhio mũndũ 100 maya na nĩ mbathi 3 koguo hau rĩu niĩ ndĩna kabiacara kangĩ kanini ka side hustle o thĩinĩ wa tũkĩrĩkia mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra mũndũ ũkĩenda kũhũrĩra no ũtũmĩre namba ĩno ndacenjia namba ndũrana na namba ĩmwe tondũ ndiendaga gũcenjia ndĩ mũ biashara ndirĩ namba 2 0722 88 6219 ĩyo nĩyo namba yakwa ũngĩenda kũnyita no ũnjarĩrie na no ngũhe mawaitha marĩa ingĩhota na nĩguo ndĩrauga andũ othe mokire turute wĩra tutige mbeca citigarĩire mĩgũnda okay whichever formula mbeca ciĩ mĩgũnda na hatirĩ mũndũ ũkũnjiguithia itirĩ mũgũnda we nĩ ũrathomithia andũ na still nĩ ndona andũ maroka kũrĩa gwaku mũndũ ũngĩenda gũkuona na nĩ mũndũ ũkwenda gũka kuona mũgũnda gwaku athome angĩkuona atĩ thiĩ Facebook at Caleb Karoga Twitter at Caleb Karoga Instagram Caleb Karoga kana ũndũmĩre message 0728926966 that is 0728926966 ũngĩhora igwe ndirathiĩ through nĩ hena mũndũ ũngĩ ũrahora kũgweterera na nĩ tũthomithagia every first Saturday of the month ũkondũ ũrĩa hakuhĩ mũthenya ũcio no tũbange within the week na nĩ tũgũthoma makĩria na niĩ thomithagia ũhoro wa the value chain tũkĩtu ũthome ũhoro ũrĩmi wa ngũkũ ni the entire value chain and marketing and to position yourself to market your produce 0728926966 na yakuma 22 886219 asante ũrĩmi na biashara atĩ andũ aingĩ meciragia ũrĩmi wĩ gĩko no gũtirĩ mbeca ciĩ cama ta cio ũrĩmi tumana Caleb Karoga twacokia ngatho nĩ njũĩ no ũrĩgĩũka oro rĩngĩ na ningĩ Judy Wangeci wa Simon twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka Mũkũyũ oigire njenga itana kũhe thimo ĩyo tondũ ti thimo njega no nĩ njega rĩ hwainĩ tũkorwo twĩna njenga na professor thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ Mũkũyũ oigire atĩrĩrĩ mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro tũcokera rĩngĩ Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ to ti ndĩritũ mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro mũgũnda no rĩrĩ tũkurĩra tafakari ha citiragĩrwo ngoro mũtindie thayo kuga atĩ no mene kĩmera kĩũme nĩ ũndũ wa mbura kana gĩthũke nĩ ũndũ wa riũa kana mbaa kana kĩ ndukamake coka ho rĩngĩ geria rĩngĩ thiĩ ũrĩme umĩrie ibuti mbere ciganona mũtindie thayo mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.